Itũra-inĩ rĩa Mũkamũkũ Matungulu kaunti-inĩ ya Machakos nĩ mũciĩ wa Lucia Nzisa Kamiti. Ciana ciake na andũ a itũra magomanĩte gũkũ gũkũngũĩra mũthĩ wa mwanya. Marakũngũĩra mĩaka 100 rĩa gũciarwo kwa nyina wao Lucia Nzisa. Mwĩrĩ wake ukioneka uri ona hinya na gĩkeno gĩa gũkũngũĩra mĩaka ĩno gĩtingĩhithĩka ũthiũ-inĩ wake. Na kũrĩ ciana ciake iria cioka kũmũgeithia arĩ ona ndũmĩrĩri ĩmwe tu kũrĩ o. Maikarage menda-inĩ hingo ciothe. Na kuwikale pole pole, wikale miaka tu, ndukaume mundu, kana ukune kwa ngulu, ikala inde mwenge wa, mukateka mukatanania, ndio mutekania wo, mukateka mukengola. Mutumia uyu ari na ciana 8 na ciothe iri muoyo. Ciana iria ciramwita cũcũ itinyiheire 50 na iria iramwita maitũ nĩ makĩria ma 100. Na ũguo family yake iracokanĩrĩire gũcokeria Ngai ngatho na njĩra ya igongona rĩa mitha. Tumefurahi sana, tukapangia mama kwanza maombi, sababu sasa tuko na ile tunaitanga misa, father ako hapa ili tumuombe. Hiyo ndio kitu cha maana sana kuliko kumpatia kitu. Maombi ndio zaidi. Na to ũguo tu kumutugana iheo ni wĩra ũrĩa amarutĩire, kuona atĩ amarerete arĩ o wika, kuona atĩ mũthuriwe akuire marĩ o anini. Our dad had 5 wives and our mom ndio alikuwa the 4th one. Sasa ikawa kutulea ilikuwa ni shida. Lakini mama alijaribu sana kupitia kwa alikuwa mkulima, mkulima kidogo anauza hii, akahakikisha sisi wote watoto wake 8 wamesoma. Akwake hakuna mtoto mmoja ambaye ni ngumbaru. Sijapata tutaona siku kubwa kama hii tena yenye furaha hivi. Tunaonanga furaha za harusi za chade, tukiletewa na kuja kukula chade, tunatoa nini, tunaletewe mali na watoto wetu wakiwa wameolewa. Lakini hii ya mama iko juu sana. Happy birthday dear Waito, happy birthday to you. Na gũkũ Maitũ Nzisa agĩtinia keki ya mũthĩ wa gũciarwo, aingĩ makĩoneka gũitĩra mata mĩaka yake, na kĩũria kĩnene makĩyũria nĩ ũrĩa ahotete gũkinyanĩria mĩaka ĩyo. Mama meno yake yote yako naye. Na ile chakula anakula ni ile chakula ambayo ni ya zamani. Hapendi hizi za siku hizi, kama mikate asubuhi hapendi. Yeye akipigiwa ugali jioni, ugali mpaka ibakishwe akule asubuhi na chai. Ikaranagia ina thayo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Maitũ Nzisa atinda agĩcokerera ciana ciake, na hihi nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrabatarĩkana gũkinya ituri ciothe cia bũrũri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Machakos County, njĩtagwo Monica Kagoni.